Riu ndona ndarikiriria kuhakira kuu guothe na we ndararia aroko thutha wakwa nyimite thutha ndaugo hando kuga ameni hameni rauga imeni ruti haha murauga niro imeni ni ndauga ni ndiakiuga ndu nake ameni akaparai riu ndiakirikia ida murango tu uyu riu nigetha tume master bedroom jana rugamite hau mwena at the center of the door murango tiguo uyu rugamite hau ndakiri na guku thiini wa bed na guku riu tiumiro akijira atiriri ndio kujita handu boko kana ki ureke ndore kijira pastor ndari pastor indo ndiri bishop kijira pastor ndugamite nawe na ndu fiu ni ndina kindu giakwa ona ndiendaga urie thini ni nyumba ni ngurihagira nyumba kama maundu macio mangi mothe rugirite kinini njagire hinya ndire na uge ajitira uguo moko ao akijera riu ndugamite na thura ni ndugamite na muthenya wako nayo rugame na nie Arise as man for 7 times. Nigi koma uredi ucio ri. Itagwo waterproof. Wakoma ugo urakunga ura mweno ugakunga ura mweno. Uredi ucio na mutigimera na mutumia wako na kono mutumia wako. Uramucokaniriria uguo. Rorigwa bina mai ni riu waraithio cokaniririo hariwe. Ndikuria. Tekana kavita karai brogo na ndufi ugu ya white ugu na ena ka perfume ende we kuro turawi mwana kivirigiti yaku ndira ndunga tondu kihuraga uria ni mathithi no brother Hello, how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited. Now, I have a question for you. Do you have a plot or a property that you have always wanted to develop, but you are not able to develop because of money challenges, or you do not know who would implement that for you, hassle-free? Good news for you. That is exactly what we are doing at Promito Limited. We give you 70% financing of every construction project you would want to undertake, and we also implement it for you because we have engineers and contractors in-house to do that for you, and we share with you all the photos throughout the journey, and your work is only to kulipa pole pole. We use our money and we ask you to pay that later. We do this up to 7 years or 10 years if it is commercial. All you need to do is to open a construction account with us, which you can even start saving bit by bit as you accumulate your 30%, or you can put together the 30% at once. You can reach us at 0729 506 506 or write an email to us at info@promitolimited.com just to inquire about what we are doing. I'm sure you have seen our work elsewhere, and basically that's what we can do on your vacant property. It is time ya kujenga na Promito. Thank you very much. Ndakugeithia mureri wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tafaraite ya muthenya umuthi ni mweko wakwa ntina mbokoro kigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo ugika na kundu kuria guothe ukoretwo ugithi maundu maku makoretwo makiagirira ni njitagwo Ngugi wa Karanja MC mubui wa Mbare ya Marigo umuthi uranyamukire mweko imwe kumagia county ya Murang'a guku gwitagwo Sabi Grand Hotel guku mwena wa Kandara kundu kuhoreru wega ungikuhuruke na arata. I have discovered this hotel today. Tukite na guku gucera tuingira mukawa uyu ni mukaya mwega muno no uke guku ukome no uke ukurehe magongona maku mothe ni kundu kuhoreru wega, especially na mendaga guthi handu mahuruke wega. Wiciri horo wigi Sabi Grand Hotel uke oro guku nigetha wigue mwago wa guku huruke na family yaku muke murelax guku muhuhie rera riega na maundu maku matuike magokora makigacira. Irio ni cia kindu ni turite na tukaigua ni njega na no mahure thimu kwetu ke namba icio cirahituka hau thiini wa screen yaku wari na manager uke ucere kundu guku na nitukena muno tugacokia ngatho. Tukurehagira tafara cia gugutara gukuhigia na gukuonia njira rimwe ni tukurehagira maundu andu makoo makirituha na amwe ni moka ukuntu tondu mekwenda kuruta stress na angire moka ukuntu tondu mekwenda gukena. Guku noko tuga tuthikagiriria andu othe mundu othe nginya ro tangithikiririo including Bishop Johana na ari angi ithu ni tutumahe amatu maku mathiki nigetha meyarie na mahote kwiiturura na magenda mweke wa guthikiririo na mundu wothe ajaji story kuringana ore kuna kwagirire. Twagucokeria ngatho cia mwanya muno gwira gwikona mundu raruma no cio ti wa guku ni kuhituka arahituka tugeragia kuhuthia muture nigetha maundu mothe matuike ma kuhutha na maundu mothe matuike ma gukora makigacira gakunyita ugeni hoino mothe ni twagia na baratha special
tondu twina Prophet na Jimmy CEO wa Promito twinake na tugacokia ngatho cia mwanya muno. Jimmy kwina andu makoretwo makiuga makoretwo makihura Prophet tondu kuratuika ati ni muthungu no ni muthungu rajua ndubia Twirega guthie nake kuria mucii na akare ikondo bakuri muthungu ri kungira ikondo na coke akarie karati ndanori horo wake ngorio Prophet ucio ukaga hau chano-ini yanyu ni mutukanio muthemba u era gudirajira gati ngadi Saida yaboka gwa kabara ndio gukiwa uguo na Randige kana Gutiga ati Saida bage akahandu nginya batige arabari ndio mwera kwa dance ya Saida ndio kurikana riri we jibiri ona turugeithia ri hera mwiritu Saida bagathi bagwa kabara hindi ro thika rodi yakagwo mwiritu ri akihirwo hire bu Saida airo ri ndamenyaga ni uriku Leto yari you can even go yari goko Reule Saida bothe ri bakiro ati barute nguo barabu cio ndubwe na ni bahanaine kama uya okay ani mahanaine riu barugamite guo edi watiriri aige ucio twari nake na mukonyo riu Saida itu ikiro rute nguo riu kizira bakoma mubangite rwani na mukonyo ndariho Riu mukonyo ni ugathii ukiro ni uyu riu ni wega gukira ona ndare ngiro githi giko-ini kingi ni wega wethe kaundu kangi ngithuki Ndugakie muratongania na mundu na murarikia mihango na guti undu ungi ungithuki uyu muthungu uyu ni mwega ni akiria karati na makondo no mukuranire naku Sasa turathira turahingura nyumba mutumia ucio akagwiriga ni muthungu au ni Muafrika ni mundu witu ni mundu witu thank you karibu sana man of God thank you so much Jimmy ndo betugeithie thank you very much ndo atongana Prophet mwisho-ini imwe ndo tetacemania ndimwanagira kuria icicio-ini ngona auma kuo ni acomoka na ingithikangagiriria turugano twake we ministry ni nditu ministry ti andu othe aya ndonete ningithikangagiriria uguo ngaigua hi mundu wa Ngai ari gutenderuka ringi akiuga ni mwana ni witu na Ngai Arise as man 47 na tondu tithio twetanaga ri awimwite gwika atia kiria kingenagia ni ati mwico ri tani nduragio ni kwirira gwitana andu aria thingu na horeri we ndungiumira no ni muritu tondu ona ndindie ndukundinga ruhiu ruru ati ngwire ngurenge ruru rungi tukuonana nawe nie we are going to see each other ugakiwa iko ndungata ni ateretha ri mundu ta Jimmy mundu ta Jimmy riu nie muku expecta kumanda na guteretha ni guthandana ni guthandathi tukwendete muno tukena muno na ni uka kurehe kanitha in another perspective wicirio niyo mwitaga church in the market literally kaingira kuria tukena muno ni hea ngeithi ciaku muno by the way ni nginyagia andu customers aitu a Promito ni hea ngeithi meciragia tuonana goro hindi actually ntere ngi mo tiri tuonana na Prophet tugicemania ti tabarira-ini uguo riu magiciragia hi no ukone turagicemania maita maingi tugikana ni turugano tu ithuĩ ona tũngĩenda tũrũgano tũthiĩ oro na mbere hihi we maũndũ marĩa ũkũgerera nĩ maratũteithia atuĩke marking scheme ũguo thiĩ na mbere ona kũgerera nĩũgereire tũmaũndũ to we nĩ ũrahota gũteretha na ũgokĩra awe mangĩteretha matingĩũkĩra ũmenyage gakorwo nĩ ta karanja haria tungumanĩire ũmenyage tũngĩtũra hau rĩu nĩ kuoywo ta kũrĩa we wakiuga ũgereire rĩ gakorwo nĩ ta kerĩ atakĩ tũkĩmwethere mbica ũguo ngĩarutwo ndaimwe
Ndoro kwa Bishop Johara kwa maguta ndiro hagira mutumia akimwe ndi kana prophetess ni baba yaraga na Bishop Johana ni atwiririe atiri hari mutumia prophet marutaga nake wiro ucio mwari wa ithe bitu mwari wa ithe ni atutariirie ni atwiri he mundu marutaga nake wiro ucio niwe woyaga riu hihi ucio niwe rutungiaheirio uyu na akiagitindike agikire muno akihakwo maguta riu uyu ri ti maritwa macio igua metagwo akaro hure wirutia gitathuke mothe Regwete andu atano ahinyio iruma ucio ni Gracia wairimo dai yogo to de Jedida Grace tuturagio ni kwirira kwa ngai ngai ri ugatuiguira tha muno ningwenda kumugeithia muno erori ya tabarire no wa Nguga Karanja na ningwenda kumurehera ngeithi nyingi makiria kuri andu aria turutaga nao wira kuria kwa Promito customers aitu aria twakagira kuria kwa Promito ona andu aria tukoragwo nao kuria kwa Promito ningwenda kumurehera ngeithi cia muthuri turamenyanire na ni customer aitu no akure kundu gugwitwo Rimuru etagwo Peter Doronge ni anjirie ngurehere ngeithi muno karaga kuna mwena wa Arizona. Okay, Arizona ni kuni Githurai ona yo rathe ko takiui Arizona ni Ruraya ku ya America airiku ya America ya America kavitare atigiri nyanjirie ngurehere ngeithi muno na ni afuataga tabarira muno ni akena muno ni tabarira ya eno mena the brother na ginyagia the sister yake majirie ngurehere ngeithi muno ndaciamukira cause tukiri na andu ingi muno magitumanite ngeithi kundu na kundu ni hetwo ngeithi cia kukuma kuria mwena wa Germany kuri customers aitu aria twakagira na andu matiganite aingi muno makiria specifically ni ngwenda gukurehera ngeithi cia mutumia etagwo Jane turamwakira andu mauga twakaga manyumba manene ria turaria prophet kani uthikagiriria rimwe ria turakiarangia guku uhoro wa manyumba tondu ithuĩ no gugiakira tugiakagira andu na andu rimwe ni meciragia twakaga manyumba magoro ona he mundu wa Njoroge ngwiciria ni Sando wa Njoroge ona rimwe nyona makiandika nginyagia kuria mitandao-ini makoria mutire nyumba mukoragwo nacio itari cia mathogora maya muragwetwo milioni 8 milioni 9 mundu ina milioni 2 ndari nyumba angiona ni gwenda gukonia nyumba cia nangujira kama unia konia eroreri aitu amonie what we call a budget house like a 2-bedroom house like for instance ici kama werenda kumonia ni a 2-bedroom house a simple one twakite na interlocking tondu matanya ni ati mundu wothe agie gwake gwa guikara na agie handu areta hake tondu hari cama muingi muno especially igwite ati no aun handu ngita haku riu to kionania tio manyumboro maria maiguru tario motwakaga ino tario manyumba magoro ni gushughulikira kila kitu ni mundu wothe hari angifatara kufitiri to ti mundu wothe urenda nyumba cia gukomborithia apartments kati mundu wothe ukinyite kiwango kiu ti mundu wothe ukinye urenda nyumba ati cio mansion high end na ki kure mundu urenda kamucie gake ga guikara na kwi budget house tungenda kumonereria hari mutumia umwe nake na ni ajira ngugeithia muno nake aruta wira kure mwena wa Saudi Arabia na nebririe ni andu aria mabuildaga accounts ciao pore pore tagwo nakio Jane nake ne builditwe go na enda nyumba ta ici tikaro Karo kai batakaga wethe ndu andera kaithi cia karo baraka kungi adie ndaura mundu etagwo Karo na ni urageithirio muno ndahetwo ngeithi indirectly na mutumia nake murata witu muno koragwo kure mwena wa Netherlands wetagwo Pastor Faith ni muini na ni mutungatiri wa kanitha mundu gwitwo muhunjia no akorona kamenya he mutumia ainite rwimbo ruthaka muno na ainite neema ya Bwana neema ya Bwana ikana udirikana neema njurie maisha no maya miaka ya tene na tugeithĩtie through customer ũngĩ witũ koragwo kũrĩa mwena wa Netherlands ndathi ũngĩririkanaga ũngeithi ũguo kĩendaga gũkiuga atĩ ti hingo ciothe twakaga ũguo na nĩ ũkuona ona ici budget house rĩ process no ĩrĩa tũikaraga tũkĩririkanagia andũ haha
ati no gwetha 30% na ithuĩ tucoke tukwe 70%. No kaundu kamwe ingĩenda gũkũgwetera tondũ ndĩraririkanirie ũhoro wako rĩ, na nĩ mũndũ ũmwe ũranjĩraga na ngũrehere ngeithi cia mũtumia ũngĩ nake wĩtagwo Beth, nake nĩ customer witũ aikaraga kũrĩa mwena wa Switzerland, Geneva, na gũkũ kwĩ kũndũ tũramwakĩra na gũkũ Makuyu na kũndũ kũngĩ Ruiru tũramwakĩra. Aranjĩraga atĩrĩ tũraragia ũhoro wa ndora kũgwa, anjĩrage niĩ mũkĩaria ũhoro ũcio ndaiguaga tarĩ niĩ, ndaiguaga tarĩ niĩ mũraria tondũ nyamũ ĩno yagwa ndĩmĩroreire o ũrĩa mũragwetaga haha atĩ nĩ gũcoke na nĩ ũkuruzi mũno. Na imagine tũraria ũhoro wa difference ya ciringi ta 20 kuma harĩa ĩrambĩrĩirie nginyagia rĩu tũraria ũhoro wa ciringi ta 20. So you can imagine he milioni ĩmwe nĩ ta mbeca cigana, you know. I know mũndũ wendaga tũkometia project in dollar form, tũracokire kurealize tondũ kũrĩa andũ mokaga magatwĩra atĩ we tũmũtarĩre project ciake in dollar. Turanotire nĩ ũndũ wa kũgwa kũu gũkorwo arĩ undecided, you know, am I going in kana tũtige na tũtige aragĩire na cost ya harĩ mbeca icio twatarĩte ya 1.2 million Kenya shilling tondũ wa kũigana same project, yes. Same project. Rĩu rĩ no ũrĩa tũkoretwo tũkiuga atĩrĩrĩ, take advantage. Rĩu euro ndĩrĩragwa piũ, euro ĩrĩ harĩa igũrũ, ona kĩndũ gĩgwĩtwo pound ndĩrĩragwa piũ, pound ĩrĩ harĩa igũrũ. But the truth of the matter nĩ atĩ maũndũ matitũraga o ũrĩa, na noguo tuugaga was it a month or 2 months ago, twageragia ku encourage viewers aitu mũno tukamera maũndũ matitũraga o ũrĩa. Take advantage, especially ngĩkorwo we nĩ ũrĩhagwo na euro, ũrĩhagwo na pound, ũrarĩhwo na icio na foreign currencies, ũrarĩhwo na dollar icio. Take advantage tondu mbeca iria ũgũkorwo ũgĩtũma rĩrĩa watũma ndora igana rĩmwe, value yacio ĩgĩkinya gũkũ ĩkorwo ĩrĩ igũrũ, na tondũ ti ũrĩa gũrĩ ikara rĩ, take advantage now. Rĩu harĩ andũ aingĩ mũno njũĩ customers aitu kwa ndagĩka-inĩ ĩno mahingĩrĩirio marauga ndĩrenda nyone ndora ũrĩa, you know, already tũkinyũkangĩtie, no rĩu ndĩrenda nyone kana ndora nĩ gwĩka nĩ gũcoka igũrũ. Rĩu yo mangĩenda ĩcoke igũrũ rĩngĩ, rĩu ngĩkiuga ndikĩũĩ, na mere kwĩna andũ angĩ marahoya gũkũ kĩa ndegwe, na kũrĩa andũ angĩ nao marahoya na gũkũ igwe to nĩrĩo hihi na mwĩrĩ wa mũico ũrĩa wagucaragĩrio arĩa baragia ndeto icio. No tukĩrĩ okuo wega no kĩ update prophet atigire araunchi nyũmba kũrĩa gwitũ mũciĩ, nyũmba ya mathi, na nyũmba ĩrĩa wathire ũgĩka ground breaking, mahoya marĩa wahoire. Rĩu kama angĩkuonia nyuma kuo mũthĩ nĩ thiaga kũmemonitor ũrĩa gũrathiaga nyuma kuo mũthĩ, ũngĩona mũciĩ ũcio ũmũthĩ nĩrĩo day 28 kuma rĩrĩa twambĩrĩirie nyũmba ĩyo, ũngĩthiĩ kuo mũthĩ wone mũciĩ ũcio ũrĩa ũhana na ũrĩa wĩigĩte. It's a 4-bedroom house, 4-bedroom house already nĩ twĩkĩ roof-inĩ njeke, mabati of course structure yothe nĩ complete, nginyagia plastering ya thĩinĩ nĩ kũrĩkĩrĩra yarĩkĩrĩra, mechanical works iria piping, conduit cia maĩ cia thitima na electrical works icio nacio nĩ njĩkĩre. Rĩu tũraria kuma next week rĩu nĩ tũgũkorwo tũkĩingĩra kĩrĩa twĩtaga the dry works, rĩu yambĩrĩrie gwĩkwo ceiling cabinet works na ĩkiuma kidogo ũguo na yarĩkia kuma rĩu yambĩrĩrie gwĩkwo ũguo. Ũguo nĩ ta kuga already mbica ya mũciĩ nĩ yambĩrĩirie kwĩiga hau nja, he handũ tũkũtimaga kidogo nĩgetha twambĩrĩrie gwĩkĩra landscaping, twĩkĩra cabros, twambĩrĩrie nacio gũthondeka mũthiri ona itoĩ. Rĩu ũyũ ndamenyaga by the way ndagĩũka ndikũmenyaga iwe mũciĩ ndiĩ ũcio takĩrĩ wĩra wakwa arĩ ona gũkũ no mĩtu araheana nĩgetha tũmũthondekere landscape, nĩgetha rĩu mũthenya ũrĩa mũgoka kũhingũra at least mũkore rĩu handũ hathaka, handũ heigĩte kamũciĩ gathaka, you know, na to nĩ kĩheo araheire mamu wao, at least onake mamu wao aigue atĩĩka, ona mũkũrũ nĩ akũnjĩra nĩ araigua we rĩu waiganĩrĩte, ndarĩ na wasiwasi kuma na kaheo na ndegwĩkĩrĩte kĩndũ, ũmona kabrathi ũkona mũndũ ũcio ndangĩigua heo, ndagĩka njembe higa hũte. Thank you so much Jimmy. Na nĩ wega tũkũrikania mũrori witũ tũkwĩraga nĩ wega tũgũtake advantage ũthi gwa Promito, namba ya Promito nĩ 0729 506 506. Hingũra account yorori, wambia gwĩkĩra mbeca, nĩgetha ũgĩe na 30%, wagĩa 30% nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere. Ta rĩu ũyũ ena harambĩ to nenda kũgũra kĩea nĩgetha tũmwakĩre agĩa kĩea nake rĩu tũmwakĩre. Twĩna harambĩ mweri 17 nĩ tũgathiĩ gwa Prophet 17th ndĩna report nĩ tũgagĩthiĩ nawe tũgĩsupport mũthũngũ ko tũkoretwo tũgĩsupport Africa thirĩ mũndũ mwerũ mũthũngũ mũcaina nuthu mũthũngũ rarĩa ngiba
Rajendi. Uratheca ngimba kiara. Yes, Prophet Njoki tugeithie. Arenda mugeithia eroreria a TV no Mbugi wa Karanja MC. Ni one Prophet Peter K aka Marisafi kana Gafita na waka baba. Niguo tondu waka baba. Niguo andu marajeta. Ni ndike marahe tumarithwa on and off. Agikena mutondo ka uringi tuka kumutara kumwariria kumuhe inspiratory stories nigetha mugere hinya na mutego thirugendo na nigetha depression imwe. Amen. Jimmy hena ga story ga Prophet wendaga ari kuhe one on one. Ni muno gukire kamwe ndaigwireire kure mitambo-ini ngeigua gwe kundu ati he mundu wathiri akimwira ni ngoretwo ngirugama nawe. Rugama radi. Ni hindi ya kure. Mauria chare te kundu radi. Ndeciuria ndaiguire ndwamuririe ndendaga kuria. Kundu arengaga ngaigua sini yo ti complete. Nyitarira mundi. Iyo no guthikiriria. Nega kuigua ndeto kuma gitwe gia cio. Ndaiguire karugano kau. And you inspire most of us. Muno reke ngwire Prophet wa mbere kiria gitumire nyende rugano ru muno ri na rugituma nginyagia ngwende muno ri one ni you and sincerity. Na sincerity gwiciria ni gucagiriria andu muno nitumaga mundu ucio uigue ni mwa connect nake gwiciria sincerity niri attraction inene muno ngeigua mundu ucio ni atuika very very sincere ti andu ingi muno magitikira na nie no nyende muhunjia yako emu kunjira uguo akauga hari aterethete itiga gutuika no andu amwe no uyu ungi onake akauga kundu guku ni guterethagwo na mundu ageka agokira na ndakiguire we karugano uria wakihutangirio ro kidogo uria nake mutumia ucio ni investite wira-ini ucio mundu wakuthio you cannot ignore ona ni nda ku understand Gero ogekiria atia there is no any other option ni ndeciririe uguo ngiona ona personal level iro ndirari mathiko muthenya ungi Jimmy na ha kundu gwitagwo Gathera munji umwe arahunjia horo raiga ati hena gitongo kimwe kirari na mwanake na yakorwo kina mwanake kiona mwanake ndirahikania ni aracinjia and this in most cases ni bo family kwena mundu ucio ringi ni acinjiaga riu ri mariga atiri nigetha mundu uyu mahote kuraka nime kumu jam start ri etherwo muhiki netherwo muhiki ri mahingirwo menjaga nyumba emwe na nisina is a very true story ni mutungati uraheanaga wa ICCNS ariga atiriri ati mwanake ucio ahingirwo na muhiki aringire ifati akiura agithie tondu ndagina mweke wa kwaria muingi ni ngira mutungatiri umetuchanganya sana tondu ni ndirorio kore ndie ndahingirwo kou Nego kiraki nio mangiabunjire kuingira orutwo uthukũmĩte gũthũkũma so uguo riga sisi ari tiri oro ni ndaigire uguo mbere ya muingi ni korerie uguo turaria tukira yari givati yako ariga akora so riguo kuri so whatever Jimmy sisi ari tiri undu mwega muno aku ni ndamendire muno Prophet ndamendire muno riu taru hi kindu kimwe ndenda kumenya rugano-ini riu ndaiguire Karanja ndanakuria ri ndenda kumenya muno ri waugire pio wacokirio meri kana monya behoe
na wakere ri ure ndira kumenya muno karugano-ini kau to no akagwetire ga muno wambere by then warehire reality ati ngwicia mugeragira maundu maingi muno maundu maritu manene muno maundu maritu na niki ngwicia nikio ithu amwe tutingia mo ona ngwicia ndiciragia atiriri ndara story ya Daudi ri no ria Daudi onia mutumia agithamba na agita mutumia uria ri ngona Bishop Johana ngire Daudi kone Daudi umuthi ni wongira trend Daudi ni wongira trend ni Daudi wongira thoma ndi ura boete Daudi wongira trend ni wongira Johana mutumia were ukuru ndathi ngaura indo ciende. By the way, Jimmy, you know what you are saying, Jimmy? Thini wa channel we no ri. Tukoretwo tugika stories ya uria atumia mathia kwa maguta kwa tungatiri na magatindikwo. Andu aya makiona gatari ithe. Ona ndora sometimes andu makiranti ha ati agari twarehe Bishop Johana. Kai tukoretwo tukimwira atia. That's what we have been telling you. Exactly. Yeah? By the way, confidentially, neno gigwetio gona konda gone confidentially. He mundu anjirire nioi mutumia ucio na aranjira no mutumia ura wathiete kwi prophet na aranjira mutumia ucio ni acafite muno atiritwa riu ria gwetagwo Karo niguo kuri na ni acafite muno. It was out of desperation. Demo ni tukodemaga ni tuhiuha ni nyona ni tuhiuha gukodemu muno ni nyona ni tuhiuha gukodemu muno na gutua cira no ni nderutire gatene muno na ni nyona gatari yo policy ya channel ino give everybody a chance muhe chance muthikiririe usimjudge musikize give everybody a chance you never know ni ati ungigutarerwo uhoro-ini uyu na wahata kugia na mbica ikumagira nene muno utangiciriria. Give everybody a chance. You never know. You never know. Gwici undu umwe hi ona ingenda ku encourage andu aingi muno ri. Dikagiriria andu othe. Mutumia umwe thomaga rugano rwake muno ri. Na ni mutumia she is a writer, she is an author, celebrated in Africa and even in the world. Etagwo Ngozi. No akore Nigeria. She is also a daughter of an author oikaine muno ri. Andikire rimwe The Danger of what's the correct title? The Danger of a Half Story. Is that the correct title? But, I hope I am remembering. Datho mire ibuku ria keria nani andikite ugo. The Danger of a Half Story. Ati gukoro utoy rugano rwothe no gatuika no aruta wira na rugano ororu na akaheana rugano rwake we mwenyewe uria the experience she got when she went to America. Tondu back then Americans mari na perception ya mu Africa itare true until ginyagia riria amirehire true tondu tiga karugano karia waiguire nduri wenjenjera guthia thia ona ta ciuma tirire Jimmy mutumia uria makomire na prophet uyu ri kono wathire kwandika story waheania story ugo prophet yaheanaga ri you could imagine uria na prophet daigire ihinda ri kuhoera ugithio na gugithio people could have believed mutumia ucio more uria mangiathikiririe man of God so oguriga the danger angiathiria miputi ati ni kuripwa ripirwo ni ndungata ya Ngai ri ni angiaiguirwo ni angiathikiriirio no igwa ndungata ya Ngai ya teretha kahora muno o inyitite ni ona kindu kimunyenda atutariria Take muria atiriri Jimmy tondu ha you are here taru ngoria atiriri you can imagine mundu me uria akoragwo yohete nginya bucivi bucivi yo yathire ku yaku bucivi hindi riku ende we ku pastor no gukuruta mucivi uyu koma na mucivi gitanda-ini ngugo no gukuruta kara ukuiga ku kora ndienda kora indi kora ngoiga I had that try. I had that try too.
na okoro ndai na korona ngiagwire koreragwa ni mwiri na ikora na mwiri ni ndo tofauti. Yes, you know, take Jimmy, I want you to finish what you are saying about no gaguthikiriria story. Sometimes I have received some calls kuri andu ona Bishop Johana anateithia. Literally they have called me. I went there to that man of God na kijika deliverance, I'm whom I am. Ni huriro ginya ni andu a media kuma kuria nation makajira ni mathire kundu muiritu igaga mbere no igwa agitwira kuguo na itura igima rigakorwo rigagaite riagite mundu giota gwika deliverance iyo na hindi ya mutungati ucio Bishop Johana athire kuguo niwe wekire deliverance neka deliverance muiritu ucio waturite ena thina ucio gitwika guthira. I agree with what you are saying. Most of the people they are ranting here mundu ucio ti mwega nikimamari you tiga kuingagirira bara itari ciaku. It is good to listen. Na wakerire and we are not here to defend mundu. We are not here to defend mundu tondu toguo kugite ri rugano ni ruheano openeri rwa prophet rwa Jimmy rwa riogi mundu etwire cira. Mundu netwire cira. You judge according to the story. We are not here to defend anybody. Point ire gwiciagirwo ni kuinsist muno ri to social media rimwe ni nyonaga andu ni marengarengagwo muno andu mahanyukaga muno mob justice iyo gathie gaikirio uguo na ndunenda kumenya ekuragio ki kana gwathia atia kana what was the issue mob justice no gatwika nwaninwo na nwaninwo na wathira pio na you gutire mundu wenda go spare tondu rimwe ri nacio ni uwi bad news also sells. Yes, they do. Bad news also sells. Ona kuri mundu one ero truth ndangenda kugura ndangenda we regerio roha tondu truth de na shama korona sama turenda kuigua ndire muhai wina sama exactly turenda kuigua riri ngania kirwo ni araripirwo that's the story really no riwo yoka akiria this is the scenario area yumaho this is what happened aki ukaigua riwo iyo ndrendekana turenda kuigua sha gikini kimaramari ni ekirite no that it's good tondu rimwe tukaha gushape society in terms of thinking na gwiciria uguo ri na rimwe gukiario mundu eciragia ni ucio ungi ri mundu negiro ku reflect we mwenyewe kauria atiriri ni etikaga maundu atia you know ni hi no kone ni hiuhaga gutua cira wene na ngauga ngania ndahana ngania ndareka ni ingiko hinduaga cira na ihenya ona Jimmy no onete riri you have seen no ni andu igana mana ikio njera arafu mwana ucio akaiga toigirire baba ni anirepu twina mai matha na ni uria nderirwo njuge ni uria nderirwo njuge how does it taru I was sometimes kwina mundu gukurakaria muno ndirogera sometimes comments cia Bishop Johana ukona mundu akiuga hey you have disregard to women kari gwatiri does this ado ni monete how we have privileged women in the society yani ginya maundu mara monete tukitari umothe tuma kuhingura nyumba just to approve the woman you know ukona atiriri ati kaundu karia kega no wike maundu mothe igana mega prophet but hinde ndu makona ka opportunity ka ku bring you down they are going to bring you down they will never remember the good so I'm still on you danger of having a half story utoe na rugano ru rungi na niwega mundu othe kwi access kwiuria by the how do I take stories nie jumpaga ha ni hanyingagirira uhoro ngauga ni gwenda kumenya the entire story itana ugondo itare ndra ugondo reke njuge version iwe ngi tondu toguo turauga uhoro wa our brother haha prophet ri gakorwa no rudwa heanitwo kuma mwena uri ungiri no ukoro hiyo no muthi ndangikoragwo ministry-ini ndangire utungata-ini now look at this story dikio kirekaniro muno no tondu muthi tuna muhunje ndui mundu ni agweta karugano kario gwa ka Sunday school nigetha roho no ambie gucera uraike hari gaka ndiko tawo kangorangori miro kure bururi ura wanjire mani riu utigane nako the danger of half story mwana kiore wagereire rugano tarwa prophet witagwo Yusufu thiini wa kirekaniro ri version ire yathikiririo ri yari ya mutumia beautiful yari ya mutumia wa Potiphar no yo tu yathikiririo na tondu ari in a privileged position iri uria nguga ona mungitire mukiuga yangi yakwa niyo iguthikiririo that lady was in a privileged position aukiria kiuga uyu mwanake uyu na ni mwanake ucio niohirwo naikirio njera
Nĩtiguo tũthoma hatarĩ gĩtũmi nĩohirwo mĩaka ĩrĩ onakorwo Ngai nĩacokire kũmuonekana na akĩmũhingũrĩra yaria ũrĩa akĩbangĩte maũndũ rĩ mwanake ũcio nĩohirwo mwanake ũcio nĩathire njera no mwanake njera gũtithia gũthekwo no menyage auma gĩtĩ kĩhana atĩa nĩgetha acoke atuĩke nĩathiĩ njera you know andũ when you bring into the context ya kũmenya who was Potiphar back then Potiphar are chief of staff are ta state house controller equivalent umuthi wa muthamaki then ogwe mundu munene muno so kete ugatuika weru nawe niwe munene gwake we mundu very senior extremely quite senior okay ogwo mutumia wake akiuga agikwa accuse nondu rugano ru ni rukugurwo na ihenya muno so Joseph ndari handu atekire ndagege na chance ya kujidefend ni kura njuri gutharikirwa tharikirwo na ihenya muno ona ndari handu haku ate ni kura njuri ona gwiciria ni mehia ucoke wiyuria atiri na wika undu wa gweta kega muno ni andu igana tuonete na ni tuiguangite rugano rwa andu mari njera umuthi innocently mafixirwo magikirwo he rugano ndio kana warwonire ngathĩti-inĩ rwa muthigari uria warangagira Kibaki okay okire mathiko ma Kibaki muthenya ucio ari bodyguard wa Kibaki niwe magũire na ngari na Kibaki muthenya uria Kibaki agũire na ngari nigetha acoke atuike there was a story it was run by the media nigetha Kibaki acoke atuike ati ni atuika president we mari nake do you know that guy aigereirwo kuringana na hindi wa ngani we wekiri ati ngandekiri ati na all that ikifixwo nigetha rugano rumiri uguo na even up to date hindi arakirimaga benefits ciake athire thibitari agithia ithinka kwa kahinda kanene muno I'm sure many people saw that story it's a story you can google about bodyguard ore ware wa Kibaki no ria fixirwo he lost his career imagine family yake safety atia ni undu wa mundu wa concluded na agetua and he was never given a chance kwaria rugano rwake ocemanirie na a journalist okite hindi yo gwathia go parliament andu makone mwiri wa Kibaki parliament ndio macemanirie na journalist akiana karugano gake kaigwa uria uragia utamkumbuka aje mzee rais wa akiheana rugano rwake ndake journalist akiwa hena rugano ni I'm not anybody ati woka kuona Kibaki I used to be his bodyguard akiheana rugano rwake no rugano ruothe na that man arasafa umuthi to somebody ni afixire na akiuga rugano ni version ino no horo ugithira there are so many people who have been condemned because the danger of na kordo thomete rugano rwa Ngozi uthi uthome the danger of half story ni njuru muno utoi version ye wiki nega tuika ni ya conclude no horo no athira na ni kwarikirira especially utogurige matuku-ini maku na social media ri ni mundu rucio no ige ndugakorwo wikuona athondeke story na yambie gutrend nowadays you can even no wethe nginya mbica ufixi Jimmy tariwe no wethwo mbica munyitane na kimamo uguo gikisi uguo ugoka kwenji defend haha mwana witu urifetwo kurifo you never andu matigi ndungikoguo then wathira rucio true uhoro tocio murauga nigetha tugithie hau ari curita he curita ndacokia ona hario kingi urenda kundina mitaka kodi kawe mutobe otometwo kujagagia Joseph Rira undu ucio ni ndicirie ria tukoragia hari ati this guy did not do like the way I did ria uthire Mr. Kagoni kunjira atiriri kesi yaku na ya mundu gwitwo Joseph Lee we ni wekire and you suffered the 4 years uyu ndekire na nikio thero miaka igana riu the case was hindi mututikwa gaiti just tatige boigera no na riu ndata gutukurumania riu aikaraga na kumatu-ini but kesi ugakora andu Ngai agiria rwirire njamba ino tondu akiguire cama ni kura yori we na niguo wakuraga cama ndio na ura miaka ni ndekite uguo you said yeah no option tondu riri ya ururo meyama maku but kadu ni kura yorire but the problem with Joseph
ona agitharaga ni atigire kagoti na niko karugamirwo ke evidence ati ni akomire nau ona korona kugie na bodi ri igoti ri ri hau rigwikaga atia gwakwa rigwikaga atia ri njuthu na ri uriri ugu kwina enough evidence kuri andu makoragwo na indo citu kana magatuhura na masira ithu tutoi maga frame kiundu nigatuigire nguriri tondu thina wa njuthu tukuga ati ndako kagoti gaka mutumio ambari amuguciria agitigwo nako akigucia kagoti augire tiga nditharire na gaka ni gwithara but you can imagine how urasava the wohetwo ni tondu wa undu ni na ngora yaku ndwekire exactly how so painful nake Ngai angerekire aingire ku nigetha agateithia uti andu athire ni ateithirie yari part of the destiny yake kuri andu marotaga ku na gutire na interpreter so it was a journey athiko nigetha ateithia andu acio rito ria Ngai nigetha rionekane you see so njira cia Ngai oto ria ukwira Mr. Kago ni different ni nditu na ni kuri na moritu mari oku riu no wega mundu agikare akihoyaga Ngai tondu wa nigetha magario maria turage uteithie nigetha na batunu weka kwira ona ndama natwira na Jimmy na andu arangiri hinde andu mekuna tuikarite haha ri ti andu othe matwendete kwina mundu turaga eterire ka opportunity oro kamwe akahota ku bring andu ari othe nigetha wira wa Ngai wage guthie na mbere so don't be used like there was a time I told Gogi ni ndathia ko ndenjagira town ara kinyuthi gitaguri ara building gitaguri Insurance Plaza no ndathi kwenjo ru town mundu akoragwo you are busy mecira maku mekura na ngira Gogi ngiuraga ko no guo ri jabare hu ya mataturi ikigeithia mirundo tukona kuria kwa Gogi akira ati na mutige ngui ucio mukoragwo na ngui muri andu akigu muno alright ngira na kwari rucini muyo ngui muingi muno utige gutheka hau ta andu akigu andu ari Reu depression yako jitora na tujito nawe oyo no ngiona mundu ena I was shocked ngirugama na nyendera kura ciugo icio wauga muhuri mundu ngibari hau ri aki ni uyu wagwa karaja ni ega muno nginya mutumia gwakwa ko tuturatumero ni stress reliever ne panadol aya ni mwendete no kingeithio go na kiandegiwa hindi ndoririo you see ti andu othe mangikwenda you see mundu aria makurumagirira andu magwa thini wa ibuku ria thimo aria makumenete tondu wa kindu utekite they hate you for nothing ni aingita njuri cia mutwe kindu kautia asa uguo andu aria makumenete for nothing matinda gweretwo karanja handu nigwetagwo agiathithimuko ni aingita njuri cia mutwe ne bega mundu amenye turi arigiciri cokeria Jibi ciuria ciake ireko araiga ati Jibi ndi akuririe kiuria karari kara yari ku muthenya ndera mai uria kiuria mundu ni mwaragia Jibi ndagĩota kuria ciuria muria wa ciuria amba gutheka ona ria kire nguragia ngithekaga wamba kuria mundu wacoka pasua aramba gutheka mundu tionanaga I don't know whether she's alive tikionanaga nake but gwi kihinda ndaharite uria mundu eciragia au eciria meciria maria manakuria eciria wa gucoka na thutha andu mana ndeithia andu mana ndwikira uteithio ro kigicokia tumeciria na kuria na karanja no ndeithie na ndute nguri-ini so ndiagikionire namba yake na ndoriragirerio gutondu kuria gikaraga ngikirwo ni akiendirie mucii na agithama agithie ndorete so we don't see each other yeah okay no na kiuri ni atiriri we wita ndungata ya Ngai ri andu waremirwo tu no kwinyita biu wenyite biu kwinyita ndigete kwinyita na undu na ndenyita no uguo ni ndenyita no ni atiriri kabita niko murenda kenyite na Daudi na nindi kinaia ta Daudi na ni maragia na Ngai ha he was afraid to God augaga he's a man after my heart wanyita kabita na uthingu karo hiro na uthingu karetha then na ni njira andu atiriri na roho mutheru Ngai ni arakwaririe you are a prophet and kuguo the Ngai ndakwaririe listen here my viewers na tukugutika dire ndio TV ni my viewers
This woman was very supportive, Mr. Kagoni. Mutumia ndarekire ndie thina itena riria twikarire aikarire kanitha gwakwa ndiarire thina. Thuti kwi nduka itagwo Maya Shop ina Ikuru. Ni kadeke niwe wanguragira tuthutie. Sunday ngagurirwo anguragira vest. Vest cia white, boxers cia white. Perfume, speaker cia kanitha. Mai, mama ciungwa. Wana gakoni ni ungekinyirio na vest. Ni ndenda riri. Let's assume something. Prophet aturi atiriri. Hena kindu gitagwo atiriri acting. Tari to assume ri hidio mwari conversation nitogwo twi nawe haha. You know gwathire ataturi mwi hau murugamanite muroranite uguo. No akararirie hanini kana wewe. Tana tari ku dramatize uhoro ucio nigetha tumenye. At one time, this woman never showed like she's in love with me. Never at all. Dari ona ni ndio akorio thini wa sako iyo ri ndaona ri hindi mwati in love. Tabiririe kuria no wari irio. Ani twambirie no wari irio kuria ukiria nguku kuria. Ni dari irio ri it never came in my mind that ni ngukwa. No na kondo ni ngukwa ndigiathire. Sigenda. So niona githe nduki oro wa now the dining. She's there. Ni muraria maundu mahana atia mwenda-ini like daima ndokire kanitha hindi yo na I think ni heanite horo ucio kire-ini tuhe riu ni ino ni njeru ni ndie dawe igwa ndi hakuhi Shakara bahanda Linai iko hapa Jova anasema riu ri ndokire kanitha. She texted me around 11 kanitha-ini na ndio yahuja tukopigite thimu ha ni ndu wa mundu ungikia taithi mundu ithamba corona attachment yo na gatho regetha ndokoro urorete regetha umeja ni kimundu ahotha ya kania gatau kamye hena there is a communication kamye he kindu kiingira hau riu kwi mundu rakenda kuruta gicunjĩ gĩkĩonagwo mbere andu kana gĩkĩgwetagwo mbere ya andu you know kana gĩkĩgerera kũrĩ moko marĩa ma andu arĩa angĩ nĩ kũrĩ maikagia thimũ-inĩ so no nginya ũikare kĩrora gathimũ kahe message ciaingĩra kana he mũndũ rĩngĩ ũrire njĩra kwĩrĩire kanitha maũndũ ma mũthemba ũcio. So I got a text, Dad leo sitaweza kukuja church. Wetagwo dad. Wetaga dad. Gwĩka atĩa? Wewe ndaga njĩtwo. Ndirathĩra gwĩtwo. Orĩa gwĩtwo. Okono wake harũkwo. Dad, I not make to come to church today. Todo I'm not feeling well. I thought ndagĩtĩra kanitha rĩ. It's okay. Wĩna mĩaka igana ũgĩtwo dad? Mĩaka ndirĩ na mĩingĩ mũno Mr. Kagoni. Toma twendi kĩndũ. No andika kanitha ciara imundu nene. And it's a very good feeling. Ndaikanĩtie hĩndĩ ĩyo by the way. So rĩu gwĩtwo dad nĩ ũndũ ũcio nĩ naguo no ũrekĩra hinya. Nĩ ũritũ mũnene mũno wa Ngai mwega mũno. You know tondu warika riakwa ni mundu kina miaka ikiri ona hau ya iguru riu ri okay riu akijandikira akijira dad no ndaigua wega akindariria riu akijira kwina maroho meko gwake ndingura koretwo kigwenya muirathi and all that riu ngira atiri na nicio specialized nacio obvious iyo ni iria kai Ngai akijeteire ki atiga koma cianangi iria iranyanangira cirika kwa especially to urugamaga nani akijiriu agikijira ngikimura ni irabatara mawe icio na ndakura ngiuma kanitha ni nguka oni mwenyewe na riu kana itha waka mau na ngimutari athuri atu agithiaga na akijira ukiwike ndu agikira tu blanket atuka uguo na wewe gĩcie hena maũndũ private ekwenda gũkwĩra agĩkogwo agĩcoka kĩenda kĩandĩka atĩrĩrĩ ndirenda andũ aya mamenyere mũno mũingĩrano ũcio wa andũ aya mamenyagire kũu ngũrũgũ ti wega nĩ ndĩrenda my own privacy na ningĩ ona nĩ ngorwo ndĩ mũkĩgu mũno gũthiaga na andũ aya matinde makwenda magĩkũra maitho rĩu no to wega wĩna point wari point by reason like a man of God ona to wega na ningĩ to nĩ request privacy rĩ respect it na to ti mũndũ wa mwaka ũmwe kana mĩaka ĩrĩ rĩ there is no way mũtumia angĩthia ngũithie gwake it never came ningĩ ti mũndũ wari kare yaku tu nĩ gũgĩcia no ti mũtumia wari kare ningĩ itha Kamau areka atĩ haha na no igua nĩ indo irathi kũhoerwo nĩ maro itha Kamau nake ti mũndũ mwega tondũ rĩrĩ onake nĩ agĩrĩire aikare kanitha so ni ndona message iyo ri ngeringa Ngai ibada kuringa Ngai ibada ni kurikangia na ihenya na ni anjurite ungienda ukwenda niwe ni nyendete nguku obvious
Riu ngimwira akijira chicken itagwa kwitata na githungu chicken curry accompaniment kibia gutindikana na si accompaniment ngimwira tusafu uri ungigira tusafu no njiguire ka brown ndani korwo na thina ungiria ka brown ugure ndarikiri bada very fast to ndikenda ngoro ikinya handu iname kana thie kanitha kundu kungi you know no menye gitu iki gya kurira ni gyathie neno ni gitu gena ndari na kimweri gyagithi gucwa ndikaga ati nwanyita na kanitha ni munini muno hindi nduri na andu aingi wina andu kindu around ta 30 or 40 ugo ndarikirie ngieta mundu wa nduthi hau yenya ndu nduthi kiro ni ukwira thuri kuria wathie ndamerire riu ni tukona sadi twarikia githomo na riu o mundu inuke gwake tucamanie sadi very early in the morning totia kino cirika wa weekdays igigaga tutherka ngihinya ngengere kwa ngengere no akui mbere yo twagithite na thuri akani kionderwo ndigo maramenyera jeshi no guaga aya ari afistiri omaigeja aya media na kanani ri de maikieja so ngihinya ngengere agioka kihingura tukiingira ku nyumba ndaingira ngigwa aromera ku nyumba ni kuruge wega ndi karoma irio wega ndukiriga gasent utikigirirwo haria ta metha daini kakimu matunda tufoka tubandura tugatinangi ngimura riu agikejera riu ona irio ni hiyo ni turokiria ngimura ngikia kija hinya nda mundu ekirire ni kafitari uri gwikira irio kuigania ni kigondo ndai nakio ngamba ngikia ura ngikiiga ni ngihota kuria gitika njoe na kamundu ndakora ndo ukamba ngikambia na maguta gikaiga ndararia ati undu riu recira ati maybe wicira ati kana muri gwa handu riu tingikire ngugu ndekiri almost 3/4 of it ngiambura guku ngiambura na tucabaci ngiria ngihunda ndarikia ri ha mwisho-ini ri hena inanathi na ikorofia na nyamu citagwo strawberry ici cithondekaga kiria thabibu ibati mwathani ndoka na iya ndukambe guka tondu maundu ayikorwo ni maya turi kwiria turi hariria ona mwathani egutulera orosi wa ukana iya orege twiri kana uko twakwambia twetha bali tugukwira ti kondo turathi ithui nyamu icio cicama thabibu ndisi mojo hau ngamuria ati ndwe nduraria akaja ndu amerugire atumia turi mirukia irio rete na magwika kuria yuga na ndigotinda ria nani ni nyima muthu ni kugocaga kanitha-ini akijura kanitha uma hati ngima mwega muno but we miss your presence tato nikitie sadaka by the way njikirie 5,000 sadaka okay ni ukona riu mundu cukana ni mundu committed ukimuria ati tondu gugiru irorete it was around 7:30 irorete tu maguthi ni gutukire fiu akeje tu kimuria ati marwa maniki maukujiraga maukaga ati guku iguru kuothe uigwa idiratengera ikauma mwena uri guka mwena uri very serious ni ukumenya ngimura ici itigagutheria hindi ingi wira uria gucitira guku ngoro ni maguta matandi na ni ngudire nacio personally ngikura kabagi ngiruta no itingwe ngimure tukwambia mwena uriku akija tukwambia iguru turikiririe guku na riu tondu ni aragithie riu nduri no radongori ni nyumba ikoragwo na thi ta ici wakaga ino ina thi na iguru riu ri ngiona ni wega nyambirie thiko tondu na maguta hari nyambie thiko-ini walihoria gate karabo sekata paladeso nisi na majari na igwa wiki ndigitojire kugitarikia ngiona ndathio kori ndwe yone ngona nake ndiatonyirie guoya ta mundu muhunu kuru ndi no rugari wa nguku na uteithio uteithagio no uteithio uteithagio na ungimo ya menye Christian tutikitie bahoya ba kuguthukwo let me tell the church you have today the giro wa church of today kanitha wa thaici urenda maundu signs and wonders ti oro ati the word barenda ciama na moriru riu ko utai ciama na moriru kanitha gaku ni gekumirwo muno you lack followers tu no ngino rarame ono ni marenda kuona ciko na marenda munjo rararamani riu no kodura maga munjo mwambie
train your voice. Hata kuigata ngoma urabetirika nginya we kaigua ria aririo. Na ndingirarĩrĩra. Kuga mũtigo ũcio ũrĩa wakũ. Ngĩhora thigũ ngĩingĩra bedroom cia ciana ngahoera marĩrĩ, you know, ũguo nĩguo pastor twĩkaga. Ngĩhoera ũguo ngĩhoera kũu guothe bedroom cia ciana, store guothe kũu ceiling igũrũ, ndagũteng'era kũu ceiling igũrũ. Rĩu mwena ũrĩa wa mũico rĩ nĩkuo master's bedroom yarĩ. Rĩu rĩ akĩria gũkũ nĩkuo masters, something told me ngĩmũra atĩ kĩngũria kĩrĩa maguta maya ĩ we wingĩre gũkũ masters wĩke atĩa uhoere ari just no tondu ndikĩmahoeire akĩnjĩra ĩ tondu we na maguta macio niĩ kũmahũthĩra we ingĩra wĩke atĩa ruta wĩra so ndaingĩra rĩ ũrĩro wake nĩ ũrĩa wa 6x6 ũrĩa o ta hau macuka nĩ ma white marĩ ma manene ikiano iti na wena tũnyamũ tũtũ twa side bed na kĩna ici cia matawa metagwo atĩa lamp bed icio ikiano iti kũu guothe kametha ka megemerio ngĩhaka ikiano iti kũu indo cia nginya cia megemerio ciothe shurak rĩu ndona ndarĩkĩrĩria kũhakĩra kũu guothe na we ndararia aroko thutha wakwa nyumĩte thutha ndaugua handũ akauga ameni hameni arauga ameni rĩu ti haha murauga nĩ roimeni niĩ ndauga niĩ ndiakiuga ũndũ nake ameni akaparai rĩu ndiakĩrĩkia mũrango ti ũyũ rĩu nĩgetha tume master bedroom nĩararũgamĩte hau mwena at the center of the door mũrango ti ũyũ ũrũgamĩte hau ndakĩrĩ na gũkũ thĩinĩ wa bed na gũkũ rĩu ti umĩro ngĩona ũrĩa arandora akĩnjĩra rĩu ndungata Ngai akũrathime ma gwĩke wega Ngai ũrathimanaga ma ndakwĩra tu Ngai agũtũire we watũmirwo mũtũrĩre-inĩ wakwa nĩ Ngai ani ngamũraine wamenya ũrĩa we nĩwe ũgũteithĩtie ngambia nini nĩ ũrũgamĩte harĩ mathĩna marĩa ũnyingata na mwena ũyũ ngĩarĩ gũkwĩra ũguo ti wagĩrĩire kũnjĩra ũguo ngĩmũra kũrũgama na Tuesday ndikare kũ maũndũ magũkomera agĩokoka rĩu nĩ tahana tarenda kũrĩra nĩ mũtumia atumia nĩ very calming ena kĩndũ kĩu arenda kĩndũ kĩu gĩa kwenda kũrĩra ngĩmũra gĩkĩre hinya thĩinĩ wa Mwathani finally ndonire arũgamĩte ta haha ona ũguo wahingũre ũkona nĩ we ũyũ no ngarigwo nĩkĩ moko makwa marainaina ngona ndĩrainaina ikangonyitwo nĩ gĩbung'ani gĩbakinyita mũndũ ũguo nĩ gĩbaba kana nĩ mũrimũ ũrĩkũ ũcio wa kũinaina akĩnjĩra atĩrĩrĩ nĩ ũkũnyita handũ moko kana kĩ reke ũndũ wothe akĩnjĩra pastor ndarĩ pastor indo ndiarĩ bishop akĩnjĩra pastor ndũgamĩte nawe na ndũĩ biũ niĩ ndĩ na kĩndũ gĩakwa ona ndiendaga ũrĩe thĩinĩ rĩha nyũmba nĩ ngũrĩhagĩra nyũmba ngagwĩka maũndũ macio mangĩ mothe rĩu ngirĩte niĩ nĩ njagire hinya ndirĩ na uge anjitire haha ũguo moko haha ũguo akĩnjĩra rĩu ndũgamĩte nawe na nĩ ndũgamĩte na ũmũthĩ mũthenya wakwa nawe ũrũgame na niĩ nĩ ũkũmwĩra wĩ wa Ngai ingĩmwĩra reke maũndũ ti wega ũndũ ũcio ti mwega akĩnjĩra ndĩmwamũre na ndĩmũitĩrĩrie maguta akĩnjĩra maguta macio mũndũ enda maingĩre thĩinĩ wakwa rĩu ngĩona rĩu hatirĩ na ũndũ nĩ ũgũtindĩka maguta no yakwa nĩ yathira no yakwa ndĩagire kuga nona ndĩrenda kuga no nĩrarega kuma ĩregeire na kũu thĩinĩ piga rĩci waiguaga kĩringa na kũu ũguo mũcibi ũyũ akĩrĩ ndehoria ta kĩmũndũ wa njohori ndaiguaga gĩcũĩ kĩa mũrango ndaiguaga gĩtagwo atĩa gĩkong'i ikĩringa kũrĩa mũrango nĩkĩo ndacokia kĩũria ũrũgame na ndungata ndarũgamire nake ngwĩka atĩ no ndũngi tondũ rĩu nĩ ndagwa ndakoma na mũtumia ũyũ I think it is a spirit it is more of spiritual na rĩu the good thing nĩ atĩ mũraroka Monday na Monday nĩ ya kũhurũka nĩ ũkũrara kũu
Riu ri no ndakoma nake kindu ta ndako guthatira thi 40 uguo ndagika 30 uguo ri wira ntwakirikitie no anyita riu ri ni ndaigura ndi so guilty. I felt so guilty because of one relationship yakwa na Ngai na kanitha na riu unini wakwa ndakire kamwana kanini so twarikia ndaikarire like nora mundu tensed uguo tari kimako kia muthemba ikara uguo na I really cried na keri ndakirugamite hao ngiona ni okira agiokira agithita hao ndurwa-ini igucia ndurwa akijira I'm sorry ndio ndahitia but you are a good person, you are a very good person na ndikwenda wigirie maitho tondu tuguthorana karugendo na niye agucia hari ena drawer akini 100,000 jeru besa jeru na basa wait maithori makirengeka riu hewera ndaigua ngigwa ndinoruga riu no riu ri ndio kumenya rudi mundu muno kihere giathira yana maithori na garabu igana kinengera akana ndatuika riu ndacanjamuka I wish I knew like ndakumenyete miaka 5 uguo nije ngiri ajira uguo ndiki tika ne ugicimba tika ne ile marire mwana kiarimire kura haru agia kumenyete moi ari wanariri riu ni uri ngiona ningi ni acoka na hau akijira kiki ugu maundu uguo agicoka haria ndura-ini ngiakiruta 50 kiongerera riu ri akijira happy batago kiuga makunguthia gukoma ureke ngome guku I slept no acoka 6x6 riu 6 na kireke ndimwire tondu andu aria utari wagwa ndukaragie tondu ndui we huria than thou we sister ya Jesu na brother Jesu funga hiyo mdomo yako sisi ndio tunajua kuanguka na nashukuru Mungu sababu nilianguka sababu sasa nimesimama ranyita muda baga kwa sawa karugama righteous man for 7 times ningikoma uredio cio ri itagwo waterproof wakoma uguo urakungaura mweno ugakungaura uredio tocio na mutingimera na mutumia wako na kono mutumia wako uramucokaniriria uguo rorigwa bina mai ni riu waraithio cokaniririo hariwe ndikuria atekana kavita karai brogo na ndubi uguo ya white uguo na ena ka perfume ndio wekuro turawi mwana kiwiringiti yaku ndira ndunga tondu kihuraga uria ni mathithi no brother mirengeti ya mwana kere huro thacika na wira ko ura mirengeti ni asa kehu yarira fresh ndakomire wega kava kwaria mande thina wa Ngai I slept very well nwekeneire ni wega na ni twekire maundu maingi muno tukuzi othe wega ndacokerire angicokera ringi na ringi tondu nijihirie tikaba gukihio rimwe hakiri batangitamurane rimwe ona kono ungikire atia Ishore abia kuya mwerekera mweru na kuririkania muthikiriria iyo no manyumba twakaga timurugamo wa Mr. Kagoni maundu magi no twaka kumenya muno no ria maratheka ona no akwirire mutharabai era mundu reigaga ati ngari turathekaga gatwiko ngamburi endaga turire oya information let me address demere ndiagitwo kaundu Ngai ahithitie ngumi asa ona mugathimaga na Ngai ndiagitwo kaundu Ngai ahithi in this page we don't cry na tutigagia mundu okiarire but 9% of what we do here kwano kando magura retio makagira gikeno guku I got people from UK, from Canada, from Austria, from US majiraka makagia thimu citu ngugi you know I have them you come on higo harambi I have them mekiraga thimu Mr. Kagoni mekiraga thimu kuria tondu mundu akiruta maira makeri magekira matu earphones the ilitari cia baya Bluetooth they listen to us twanahoni iko nyingi karanja twanahoni andu mena depression in this page I tell you before God andu mena depression ati moragia ngugia rikira kindu you see tukahoni andu maturite meruniri magatheka makaririkana Kenya you see so don't fight duka makenera mara aria mara gotigaga kamwe tiru tume against 90% of your followers
makenagio ni gutuga no gututhekaga ona zo twatheka tairi muri manjirire ati tariu kwi kibindi murekete na Mr. Kagoni ati mugitheka na makora ni matheka you know there is joy in this page that's one kwenda gukuthikea there is joy in this page na tuli arathime ni Ngai mandiko moiga the joy of the Lord is our strength Ngai uguo atuheta gikeno kiu ri kwa Ngai ni kira kureka atia Philippians 4:4 yuga atia kenagai na ringi guo mukenage na mutigakena ni gutonga mukene tondu wa mwathani so rutiritwo rutiria riu wanyita yes oh that was powerful you did well. I did well. You know, on a kirunia atiriri, you know, the moral lesson of the story, you know, how do you advise people andora ringi kwina mundu gwaga nake mena naka igwa ni atigana no horo cio ndakenda gucokerera Ngai na makora no biu uringi advice andu amuthe at first nigetha turikiririe ahunjia ngi ne mandi atakire muno giki ni kimuhunjia gicangiri ni kiaganu kenani ri aguthia kome na muciriga ke muru ate ucio ti kwenda ndikombe kahuthu na nikio njuga ndekera mei makwa ndekanagira na gutire mundu ithuothe turi acaria a muoyo na wendo ri urakinya kwa Ngai niko gatuhoyaga msamaha we are sinners we sin differently kuri mundu ragucia vangi harane pastor ni aremire gutiga vangi kuri mundu ona wikite maundu makiria uguo njikite akomete na acirika ake no ndagiuka page ino oige makini fight muno ahunjia ma apostles na ma bishop na the mighty I have no problem with that. All the same people makionaga vita ni karabia kuiba ni karabia wikira tuthuti riu mara in fact ndina cikaro ta inyogo cia andu tacio marenda ndimarenga muri guthi kuga ate na kule kwaragia horo wa ndamura nukuhota bego kago ne guthi kuga ukuga ate nimekumbura nimekumbura meya mbere ya ungano mwihariria kuhurwo ni mukwenda kwamba uguo ta hema ni ndigikimaka tondu ni njaragia what I went through ingita kwa advice andu a muthemba ucio mundu wanakwa ringi akemena one thing no ngina wambe wiyende we mwenyewe mbere ya tukwendete ri no ngina wambe wiyende secondly you have to accept ati na wagwa tondu kwenda mundu ni agwire ndikagira ni agwire wambe wiyende we mwenyewe ucoke accept no wagwa wagata ndugaikare hau ugwirire you have to arise no ngina ukire nigetha tuone maciaro magukira gwaku tondu kuri andu magwaga kuri tariu like I have pastors tangi gweta maritwa mao wanyita maigite tumipango twa kando naku angi magaciarithia ni aremiro kuma thini wa kiundukire ni agwire agikwamirira ku ndoro-ini akiremwo kwiruta you see gutire mehia Ngai tarekanagira augaga ona mehia maria matunita muri wa gakaraku Ngai ni arekanagira kindu kia mbere wa mbere uthite gwetha forgiveness kuri andu wethe forgiveness kuri Ngai na nini kiora itari na thina kwa story ino tondu Ngai ni andekeire in fact kundora gundu na ndire sangareva wandora gundu na ndi mundu wa Ngai ya matara kumwira ndi mundu wa Ngai ni urona yusi tondu Ngai ri mehia macio ni athambiti akandua kiumbe kieru ndugaikare hau wagwirire either ni njohio nyuaga either ni mumara waigire either wathiro gika umara kana ugikia mehia maria wa confess before God na nikionaga Ngai akienda Daudi tondu gweragwo munabii atumu he mundu wari na irugai nari na ageni agethi akioya korika ni ibai ruri Daudi raheo kaburi ka mumu akioya ka ni ibai we wita muthamaki ungitua ciro riku mundu ucio agirire aigwa arake ngaratwe-ini auro na maiga oragwo akerwo nithe akaiga nini mwana hindi yo ri mandiko moiga atiriri akiruta ro ngui ya uthamaki akimiiga thi agikira ikonia na ageitiriria Mungu he repented before God akiumbura mehia mbere ya Ngai kira gitumaga turekerwo ni kumbura mehia uta confess ndungirekerwo no warekerwo ketauni ndathire ngira Ngai atiriri Mr. Kagoni na Ngugi mwathani mehia mani mari othurite muno mautharia piu ni ndwendete uguo ni no ni ndetwarire na maguru njiguira tha nduka hindi riu uraugira karumu gaku kuria kianda endi kuria kianda njokire mbere ngitime hunjoku gurumu ya mwoko ni njokire na mbere ngitime hunjoku and let me tell you it's a process ndurekagirwo hindi iyo Ngai ni kwamba gutindike no ngina akinye kiraci Ngai eragia kiria giothe rakunete unapitia wilderness akamba akehera we mwenyewe gacoka ru akweheria grace ukomerwo
Rona isifinaci uria ria wari hanaga rio maga uria urano rikio uthondeke kiraiku ugo ndimo mundu ikaraga Mungu anaondoka riu andu ni marona we pastor no ndu na grace yo ya hinya ucio wa Ngai tondu Ngai ni eherire tondu mehia nimo matwamuranagia na Ngai you see ugo to ugo raithi ugo yani ni wega mundu gucoka kuri Ngai tondu Ngai ni atwiciragia wega come back to God Gogi and no one uti mutari sina ndukire Jimmy come back to the Lord come back to God Ngwenda kuria tere yes sir uri undu ungenda hitu guteithia ka Jesi ndo ende Jesi rugame nawe people are funny Leure uko gwetagwo Sabe Grand Hotel Sabe Grand Hotel ikahairi na mena nyama njega tuguteithirie atia uko kahairi riu twi handu keheri-ini kamutangi ngurira tugakaririe guthia maguru ma tuguteithia Mr. Kagoni nito ni ucokereirie riu to ni njokete guku kwa Ngai na ndiragana ri kanyoro gatira ikuruka kari wa iguru na ndi wira-ini wa Ngai no wone ungi uyu mundu ni akwenda mundeithie ndamuthaitha andu a Ngai rorongana ciungano muikare mukihoyagira munene wakwa ena daimono ya immorality direda sugar mami ungi na direda kimama kingi my determination is to serve God ndungate Ngai na ndeithia andu na ngamatara I'm so happy because of this page ni ndeithĩtie andũ aingĩ mũno ona ngamera ngamatara ũrĩa principles ciothe makĩ tutungataga ndĩ mũnabii nĩkĩo ũraigua ngĩtondoira na andũ aingĩ magateithĩkĩra kũhĩtũkĩra gĩthima kĩrĩa Ngai ahete ũguo nĩ ndũgamĩte njũria atĩrĩrĩ ũria ta rĩu ũhoro wa Sugar Mummies nĩ ũtuĩkĩte almost the order of the day na mabenten na riu rimwe ni ukwana mundu akiona tondu ni kurituhira muno bururi ni kuritu ta muthanga wa iria thore wa Dubai muthanga wa Dubai tondu wathika yuko iburitu atia ni muritu ukiuka kororiri andu aria nao mareka ati mawira ni magire ni kwagire gukagathana anake ni aiki ni aido na ni uria kurituhire na riu haina temptation ya muthemba ucio number 2 you can imagine kure ndo ariru me sector ta yaku me thini wa ministry marabirira ni mwanake munini na riu aya nao nio makiri kuona mena hinya na ni ara support wira uria ari ti kawaida especially stage inio mundu ukona patience ya kwiyumia kwinyitia kahinda kanene atuge urege no horo muno ungimera atia leo kiu kiu ndi kiritu mundu uyu ri ahetwo ha gukoma akaheo gya kuria akaheo tubesha na akahumbo aprovideirwo everything basics ni tonota kamuturio takagukugwetaga aruthirio nake kona wega ai kuginya uyu ni arakigurwo boxer cia hoitiri na ni dikire mukigu ndonde ici ndangikihota kwihurira cia hoiti no kuhe no wahuraga ucio ri iru ndibo tikugire ndecirie you are breathing kai ndecirie ndi lekio muthindi agakoraga ndi ndako tugucabania nawe ukori mundu ucio ri I know mundu ucio tariu wi matua umuthi uyu ungitua exactly maturity na stage ya muturire ri iyo maundu ngikugiririria you are right how do you advise adwa mundu ucio one thing Mr. Kagoni na Ngai andeithie gucokia kiuria giki tondu kirito mundu takahari niwe umie oi kahari ona gungithia atia ndangihota no twathire na tondu arehe kahari munabii akihoera kahari akigwa nĩ maundu ĩni ũkũmenya mũtumia ũcio nĩre nduma kĩgwa pu ndoragia prophet ĩyo tamũnyitĩrĩirie ũguo agũire thĩ tũkamũria rĩu niĩ ndecire kumĩka deliverance rĩu ngĩmũria karĩ kĩwona akĩnjĩra woi ndũtige ketukanĩte atĩa mwanake ũyũ mũkũhoyagĩra mũtumia ũngĩ nĩ interview mũtumia rĩ ambia kũhoera kahari ambia kũhera mehia ma kahari ũrĩa rathiĩ akĩheraga agĩthimĩka nĩ ũritũ wa meia
Ikaika haja. Oyo. Ngai agũteithie na agũtũrie. Kĩo nĩ muoyo. Agĩtũgũga. Akĩgwa. Na nĩ igwani. Nĩ mũtumia mũniaru. Atahutĩtie nĩ mũndũ. Ero ngĩringi okire kũmũhera akiuga ndirona. Orire twarĩkia show. Arora kari gĩcicio gĩkaingĩka. Gĩcicio kĩaro gĩtirona kĩndũ. Ngai tũrĩoraga maũndũ maingĩ mũno. Ndahota nginya kũmũrora. Nĩ ũrĩa aiyũrĩtie meia. Ngĩmaka mũno no mũndũ mũnini. Ũkũma advice atĩa? One thing nĩ nyendaga kwĩra andũ maũndũ marĩa materagwo nĩ andũ arĩa angĩ. One thing Mr. Kagoni, young ministers, nĩ ndirarega kwĩna mwĩto na kwĩna calling, nĩma. No rĩu andũ aingĩ namba nene kwĩta meĩtĩte. Ũgakora mũndũ ũcio nĩ athire mbere ya mwĩto makarega wĩra. Nĩ andũ othe mangĩrega wĩra Mathiaga kwambia. matuĩkaga pastor. Amenya tu kuga Matthew na Mark na Luka rĩ akaingũra kanitha getwo Everlasting hau na Ndarama. No baturia mũndũ ũcio rĩ tondũ nĩnjũĩ atĩrĩrĩ Ngai agwĩta rĩ he will support that vision. Manyita ũndũ ũrĩa Ngai ambĩrĩirie nĩ ũkũgera mbara yes no Ngai nĩ agũsupport ndũgũthĩnĩka tondũ nĩ kĩoneki kĩa Ngai. Now ndigũkwĩra ũndũ ũcio nĩ ũndũ mũhũthũ mũno. Tarĩu githĩ ndiakwĩra niĩ mũtumia ũyũ rĩ ona ngĩhakinya kũu guothe ona gĩkanjũ toguo aranjĩta rĩ it is because I'm in captive tondũ ndĩna thĩna. Ndĩna thĩna karanja. No ndĩna thĩna. Arabu mũtumia ũyũ rĩ okĩra lineage-inĩ ya Ngai. No ngo ndanoka kũnjĩra tũkĩendie drugs. Aroka gũ support kĩrĩa like tarĩu January tũtiarĩ January ahunjia mararĩ kĩrĩma-inĩ praying for ministry expansion. Ongerera Jimmy atĩrĩ nĩkĩ tũhũthĩre Jimmy haha ũguo. Mũtumia ũyũ Jimmy nĩoka kũrĩ we. Nĩ wamwakĩra flat ya mbere. Yes. Nĩ wamwakĩra ya kerĩ. Nĩ wambĩrĩria rĩu cia gũkomborithia. Akũra nĩ ndĩrambĩrĩria thukuru nĩ ũkũmĩaka wa mĩaka. Haya acoka akwĩra atĩrĩrĩ akwĩra rĩu tũthiĩ twake ndomu. Rĩu tarĩ tũthiĩ tũkore ndomu icio wakĩte. Mũraiga rĩu tangĩra. Rĩu waria wĩ mũrũgamo waku. Mũndũ akuhe mawĩra tuge akuhe mawĩra ta almost 1 billion. Akuhe masaiti we. Nĩ ũkorwo na attachment. That's one thing. Ona angĩkorwo ũhonokete ũkaonoka waragia thiomi cia araika na ona ndũngĩenda kũmũhĩtĩria. Onoke angĩ-instruct nginya andũ kũrĩa wabici ũyũ wahũra gũkarũgama ũguo. You see nĩkĩ tondũ mũndũ ũyũ rĩ onake harĩ andũ agũkĩria na nĩ gũkorwo na attachment tondũ wĩ kĩndũ ararekereria. Rĩu ta imagine a young minister nĩ akorwo nĩ mũtumia tocio kanitha-inĩ aingĩ matihotaga gwĩtiria. Agũrĩrwo Prado, agũrĩrwo Haria, rĩu kaĩ nĩ mũgĩkorwo na ngwatanĩro ĩ. Rĩu thia na rũkĩ no cokie Ngai no ndangĩtĩkĩra kũruta thithino yake no tonga yake aitĩre thĩinĩ wa ministry. Atakuona maciaro ndangĩtĩkĩra matiĩtĩkagĩra na bane na matiĩtĩkagĩra ataĩko nĩ Ngai ũmũtũmĩte. No nginya mũkona na ruti wa 180. Rĩu Ngai atangĩgũteithia. Na njĩraga young ministers mũndũ ahote kũhoya na ũhoye Ngai mũno tondũ waga kũhoya challenges will come na nĩ gũkũiga thĩ. Hoyai arutwo merirwo ikaragai mũkĩhoyaga nĩgetha mũtikagwe magerio na ndikuwa matigoke atumia acio tũramabata rĩu Ngai angĩmũrehe mũke rĩu ndingĩgwa rita rĩrĩ no rehei mbeca nĩgetha thondeke kĩgongona. We need them. Kĩrĩa gwĩka no kĩndũ gĩtagwo self control self care ũkona self deliverance ũkamenya ta rĩu nĩ menyaga na nĩ kwenda mũgira atĩ angakorogocwo nĩ angerirwo nĩ roho wa Ngai no nginya ingĩambire ngwe karanja rĩu nĩ menyaga nginya mũtumia nĩ ngũkũrora haraihu mũno ingĩona nĩ woka ũguo na gĩbeti ũguo no iga kũgũrũ ũguo nĩ ũrandora ũguo nĩ ngũikarangĩra Ngai saidia mũndũ anarũmwo nĩ nyoka rĩ onaga I know ũguo nĩ ndĩmona na ti atĩ matiroka ta rĩu ndaheana story ya kĩmama gũkũ rĩ ndagire na andũ ta 10 kuma akaya nĩ ndio kwa nĩ 50 ngũkũhe matatũ nĩ ũkũgĩra na ndingabura atĩ kuu tarathi ndũndũ bethi heyo 50 tarĩ ũmwe wa Eldoret I broke her nĩ wa wagĩthi kana kũ gĩthi either Kisia ma somewhere ndi twari ndake wike kabutumagira ijabu iro ũyũ nĩ matũmaga nĩ mũgeragĩra maũndũ maritũ ũguo niĩ ndithĩnĩka mũno Ngai ndarekaga ndĩ thĩnda nĩ tũgeragĩra maũndũ maingĩ mũno ndĩrona rĩu rĩumĩte Saudi Arabia yagũire na ndege in fact that's another one njigĩte thimũ
na riu ndimikira gatege na ngamikira iri ya kwihoria ndiendaga ikari uguo twina mapasta uria mapasta ma service tugacamania mukaa tukiria ranji tukiuragia gwaku we wahotherwo cigana umuthi githomo gikuhanaga umuthi gutima gwa kwega ndahotherwo 10 ni umuthi ndote riu tugakirianira nguku hau indi thimu ndikire haha hindi ni ndiamenyete uhoro ucio wa kuroko na ki na riganire apostle haiteko gweta ritwa riake thimu ndikire haha ni ndonire inya muri ihura ure ihurira rikihura skiriri-ini anjirie ndungata ya Ngai na indo ciaingĩra hau ngĩmũra nĩ andũ ũru mũno aya rĩ matirĩ na ũndũ ũngĩ matigĩtiga kũgũithia ndungata ya Ngai akĩnjĩra kaĩ wa maũndũ macio mũndũ wa Ngai ngĩmũra rĩrĩa auma Saudi Arabia ti niĩ ndetia ndĩarehwo na ndege rĩrĩ kira mũbroke ũcio ti mũndũ mwega ngĩmũra nĩ mũndũ mũru mũno ũyũ kĩnjĩra nĩ ndamaka ngĩmuonia no kũrĩa aroima rĩrĩ umĩte Saudi Arabia ũmenye ndungata ngĩenda kũrika ũndũ Ngai no arika na njĩra nene mũno nĩo kana ndege rĩrĩ ihiũ rĩa ndaconokire mũno tondũ ati ndamwĩtia tondũ rĩu manjĩtaga mari safi ona rĩmwe nĩ thia TikTok kũrora mũndũ anjĩra atĩrĩrĩ ui ma no ũngĩre kana na hĩndĩ ĩyo hunjĩtie ngathira ndĩekwo na tauro kamũria atĩ mwana kana tu na ndigakũria kamwe ndewe kuingatira taithi you just ignore ukaigino tondu ndukire huheane cio kuri kiria we ukarega no kone tene rora riu ni gukikora ni wagwa magerio-ini we were discussing kaundu kangi this is the final discussion and a prophet we would like to hear your thoughts maybe in a professional way because most of not I go to a professional tukira atiriri you can imagine uguriga kone akorwo yai tukaiga ati iko umuthi uguo guthiaga ati atumia managirwo ta yai matungane handu tagukerwo kagodi dia gukahana ukerwo atiriri atumia a Sabasaba ni kwagĩa na rĩanĩrĩra muthenya wa kana mukoimĩra thaa 3 tondu kagonia kahĩtũkĩra hau Jumatano yangĩaheanĩte ndume girigiri rĩu aramithie ndo araheana harĩa akeno na mukoimĩra tene ndĩ nĩ mwacereirwo na ndagaikara andũ agũtaka bakora batari hotonda ndagaikara andũ arĩa thumbũri mutikanoke to ndagaikara ndakoratuĩka atĩrĩrĩ na makambĩra na arĩa gũcokera na tũkĩanĩra nĩgetha andũ manyite arĩa ahĩtũkire ndĩ angĩ matanyitirie ndume nĩo makambĩrĩra agĩkorwo nĩ ndũ agwatirie hĩndĩ wengi nĩo mũkakorwo mwĩra-inĩ ya mbere acio angĩ marũmĩrĩre na mũkeyumĩria tene Niye njikare na brada na karitũ wakwa ona ngĩendaga no ende no nĩ kwarema mwĩrĩ nĩ waga hinya ya tũteithie zibire tũrĩkĩrĩrie mweri 17 Juni tũgathigwa prophet mweri 17 March na harambe to nĩ arenda kũgĩa na kĩeya Ngai angĩmũteithio nĩ tũbeca agĩgakari ongene tie gũthiĩ magũrũ mũno nĩgetha ahote kũruta wĩra. Thank you so much. We are going to support you. Thank you. Na nĩtũgagĩũka nĩ ngakena mũno kanitha ũcio nĩ okĩte na akahunjia by the way he's a preacher na kĩeya kĩu nĩ very prime kĩ bara-inĩ nĩenderio 13 million kĩ harĩa bata Ruiru hau kwa Waira opposite hau hetagwo stage Magical na tondũ nĩ mũtwendete mũno eroreri aitũ I really need your support nĩ ndika drama ona ndidahoya mbeca gũkũ Karanja you know ũguo no nyende mũni support ngĩeke ona ndirabata kwenda ngari korwo ndagĩa kĩwanja tu itararĩha Karanja no njigue wega mwene nĩ kũkĩendia arakĩendia so I really need your support ona inyuĩ mũratwĩrorera ona Mr. Kagoni and others na arata aku Ngũgĩ nyitĩrĩrai tu tondũ rĩu ndikĩrĩ na hinya ũngĩ rĩu ndigĩtie ndĩrabatara tu kũnyitĩrĩrwo I really need support
hane haria njiraga andu please ituge ndiri thimu tirona ndiri handu ingiehocia tondu kondo ta ide yo kiu kia kingiagwirwo ta gubucia tondu she was a mold ucio na ti millionaire ni billionaire tondu akigurite mucii kuria kundu kuria tu mirimani na mundu ukigurite mucii ucio ni ma milioni ma mbeca back then no wona riu ni ngai ni amuingatire agithi gwika atia kabita mutangenyita guoko tuhe namba yaku ni 0723661745 maritwa maria marehaga M-Pesa ni Peter Baragu jikiria kanyamu na uke uni support mweri 17 you are my guest mugoka na no ndihoe muno Karanja hindi ungiuka uthie live ri uthire live tuma akoda na gudana korota iyo ari weri tutigwika uria ati ukwenda riu ni ni kwihoya ni oro wa kwihoya ndwihoyagira kamera-ini ni uke wabici riu wake ngaruruka na ndoka na thayo asa nduguka uguo ndwinyihie wathike tige tuge baratha riu baratha anga no iri kwagirira thank you request tumukamuthiko poti nigetha muthuri uyu nake ngora yake kene udeka one thing about it udeka atinde gwita arabia gacoka gwita next kid once for and for all weherere athio tugokora rimwe tuke ni observe teginyagia video cigana na oguo akugaga ndungirigwo ni mundu grounded ndungirigwo ni mundu utungata wi thiini wake acoka riu agateithio ati with that humor rugano ru tukarwenda muno no gatuika addicted ni ukuigwa ona ko ni ndaigire rugano no njigwa kwenda kuigwa ni ona ni ndiru igwite baita baigana ni ndithora kuigwa ri tari ona ndi ona ciuria ndatigwo na twamba kuendeti tondu ora kiuria atiri ribathibirwo tutindoria wathiria wena maundu wetu tano urangia ona iria itano uria ni cio nyingi Wewe tukakiana part 2 no kinya hindi yo but of course ni tugoka go support thank you so much March 17 ni tugoka go support thank you so much ndio awero cio kiritaga na nigetha na kanitho kigie kiwanja thank you na no igona ni arauga gakauga priority tiga maundu maya mangi priority gakorwo we no agie kiwanja kiu andu hakenderia andu ngi njue mundu na attachment na andu niguo uria mundu aigoka igwa dina attachment na handu hau muno so and see how to support you ngurenge hanini the reason why twahe oro akugura handu hau ri I've invested in that altar I've invested a lot riu no njigwe ruo runene muno kumomora kigongona kiu because I've put the okite njikite tiling ngeka maundu maingi thini wa kigongona lakini invested a lot riu nona ni ndeigwa ndina attachment na handu hau so I really need your support you that's for sure yes come on 17 thank you tukago support ni ndu ogo thank you no wega turikanie mwirori ni ati Promito mari okuo Jimmy CEO tukwira andu kugera kundu kuingi Jimmy the CEO of the Promito atuga Promito meho nigetha we wikara nyumba ya gukomba tariu kowe we na kia ni gwakirwa arakirwa ngiakirwo ni Promito no horo cio tuke no kindu kia mbere no wambe ugikie wagia na kia na tukwiraga na ikori kindu na kia no hingure kindu gitao construction account ni kim construction account ni kile kuindanagia na Promito nigetha tuike member wa Promito na tuga wahingura construction account no ikagie mbeca ciaku kugaikia 10,000 20,000 30,000 50 ayako cio niguo mwenda waku wa mbeca kinya haria ciakinya cikinye cituike 30% na niwe gona hingo ciothe guthi gwa Promito ucorithie nyumba umere nyendaga nyumba eno nigetha uge na rough idea ati nyumba yako cost mbeca cigana ona to no ko ringi witigagira ati nyumba yako cost millions of money uko na Promito na maguteithiria ukota ukorwo kigia affordable house na jirani hutho muno nigetha ukorwo wina gwaku gwa kahinda gatari kunene aniri na Promito the square tukira 0729506506 nigetha waniri hamwe nao magwikie mbere ugie na gwaku maundu maku matuike ma gukorwo makihutha gacokie ngatho cia mwanya muno tondu wa guthie na mbere uko murugamite na ithuĩ ona we murori witu nitugucokagiria ngatho cia mwanya tondu wa wenda waku tukwendithĩrie hwaini mwega na muthenya mwega wi kuri uri ngai agikenda tukona na hindi wengi ngai yenda ngai akurathime kuna na hindi wengi ngai yenda ni wega thank you. Hello, how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited. Now, I have a question for you. Do you have a plot or a property that you have always wanted to develop, but you are not able to develop because of money challenges, or you do not know who would implement that for you, hassle-free?
good news for you. That is exactly what we are doing at Promito Limited. We give you 70% financing of every construction project you would want to undertake, and we also implement it for you because we have engineers and contractors in-house to do that for you, and we share with you all the photos throughout the journey, and your work is only to kulipa pole pole. We use our money and we ask you to pay that later. We do this up to 7 years or 10 years if it is commercial. All you need to do is to open a construction account with us, which you can even start saving bit by bit as you accumulate your 30%, or you can put together the 30% at once. You can reach us at 0729 506 506 or write an email to us at info@promitolimited.com just to inquire about what we are doing. I'm sure you have seen our work elsewhere, and basically that's what we can do on your vacant property. It is time ya kujenga na Promito. Thank you very much.